Igoti-inĩ rĩa KAJIADO rungu rwa ũgitĩri mũnene nĩkuo Olivia na Serian ũrĩa ũrekũĩrwo kũũraga mwarĩ Glory Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 2 mothe wa kiumia akinyirio. Mũcirithania Jane Kamau etĩkĩrania na ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũhingĩra mwĩkũĩrwo ũyũ thikũ 10 nĩguo ũthuthuria ũkorwo warĩkĩrĩra. We request this honorable court to give us an order to remand the suspect to Kitengela police station for 13 days to enable us finalize our investigation. We allow them 10 days to hold you at Kitengela police station. We will have a mention on the 8th of May before the duty court so that you get directions on how to proceed. Gĩko gĩkĩ kĩa magi kĩrĩa kĩahanĩkire itũũra-inĩ rĩa MILIMANI Kitengela gĩtigĩte aikari a ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri na kĩmako kĩnene thutha wa mbica cia Olivia na Serian kwambĩrĩria kũnyagio nenda-inĩ agĩthecanga mwana wake. Manza kumdunga. Olivia! Stop! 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 Olivia, stop! Stop! Kũrerĩkana na Serian atabanirie gĩko gĩkĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ mũthĩ wa kiumia mũciĩ-inĩ gwa aciari ake MILIMANI kũrĩa atigĩtwo arĩ wiki na mwarĩ kuona aciari ake matiarĩ hakuhĩ. The suspect also has to be taken for mental assessment. So those are actually the main issues that we are still pursuing before we decide the way forward, how to, if we can tie the suspect. Andũ arĩa mariganĩtie moigĩte maiguire mũkayo kuma nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mita nini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya MILIMANI thutha wa gwĩkinya makĩhinyĩrĩrio gũbunja mũrango kũrĩa makũrire mwĩkũĩrwo atarĩ na nguo akĩrĩa icunjĩ cia mwana wake. Kũringana na ikari indo cia nyũmba iria nĩ hamwe na mbica na indo cia thitima nĩ ciathũkangĩtio. Kũrerĩkana mwĩkũĩrwo oimĩte Meru mothe wa Jumamothi gũka gũcerera aciari ake no matiarĩ kuo. Gũkĩrĩkana nyina wao arĩ mĩhang'o-inĩ mwena wa Nyahururu nake ithe arĩ ikamba-inĩ. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ 2 tu thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 25 gũtheca mwendwa wake ũrĩa marutaga wĩra nake mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Kitengela. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.